Nimeambiwa mko tayari? Makĩaria taũni-inĩ ya Injinia Kĩnangobu, atongoria aya matongoretio nĩ Seneta John Methu maugĩte nĩmegũthiĩ na mbere na kũiga thayũ na he bata maobitha a borithi mahukie njama o yothe ya andũ arĩa mangĩenda gũtumũra ngũĩ. Seneta wa kaũntĩ ĩno John Methu ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Rigathĩ wa Gachagua augĩte manahũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori mwena wa Shamata Ndaragwa na matingĩenda ciĩko icio gwĩcokera. Wa mbere nĩgetha tũrie borithi tondũ nĩo makoretwo magĩthoga mĩcemanio ya mũgathe Rigathĩ wa Gachagua, tũmere maũndũ nĩ merĩ, either moke matũteithie kũiga thayũ kana makorwo nĩ mekũremwo gũtũteithia kũiga thayũ maikare mũciĩ. Ũhoro wa gũikia tear gas kanitha-inĩ, mĩtugo ĩyo nĩ tũrenda kũmĩkũmithia mũno na tondũ tũtirĩ tuona kĩũndũ ta kĩu gũkũ Nyandarua, manaikia rita rĩmwe twĩ kĩgongona-inĩ kũndũ gwĩtagwo Shamata na tũtingĩenda ũndũ ũcio wĩcokere rĩngĩ. No twende kũrĩa andũ mahoyagĩra tondũ mũgathe nĩ agagĩthoma kanitha gũkũ gwitũ, no twende kanitha ĩheo gĩtĩo. Atĩ thirikari ĩraikia tear gas kanitha tondũ mũtongoria ũrĩa wĩho nĩ ekire harambĩ nyingĩ mũno cia kanitha, atĩ nyingĩ nĩwe wakire, koguo ena wĩyathi wa gwĩka ũrĩa angĩenda nacio. Tũmwĩre gũkũ Bwana Ruto, mũno mũno gũkũ Kĩnangobu, kanitha nyingĩ ciakĩtwo nĩ arĩmi na thithino na yao. Gũkũ kanitha nĩ ithuĩ twĩyakĩire, na angĩkorwo ũraigua atĩ no wende gũikia tear gas, no wĩikire ĩrĩa wakire. Na angĩkorwo he kanitha ũraigua gũkũ Nyandarua ta wakire wateithirie mũno, uge arĩmi nĩ tũkwĩrutĩra kĩrĩa warutĩte tũgũcokerie. Maugĩte thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra honge cia borithi kwenderia mũng'ethanĩro guoya nĩguo matige gũtũngana na mũingĩ. Nyandarua nĩ kwa andũ metigĩrĩte Ngai, Nyandarua nĩ kwa andũ mahete Ngai gĩtĩo mũno. Ũguo tũtingĩenda kuona maũndũ macio tuonire ma gũikia tear gas kana ma mũndũ wothe gũka kũhahithia kana kũrehe gũthũkia mũcemanio. Ithuĩ tũtithũkagia mĩcemanio ya arĩa angĩ. Ona ira maratindire gũkũ ona ũmũthĩ marĩ o gũkũ, arĩa makiugaga William Ruto athiĩ na mbere kũraga ciana na athiĩ na mbere gũthũkia bũrũri, ithuĩ tũtitindanagĩra nao. Ũguo nao no twende tũgĩka mũcemanio witũ, o ũguo tũtathogaga mĩcemanio yao, nao matigathoge mĩcemanio itũ. Security ĩkuo ya kũigana ona atongoria aitũ magĩũka ona Sunday, ndĩrenda kũmera ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ andũ a Kĩnangobu, ithuĩ tũtirutaga mbara na tũtirĩ ũthũ na mũndũ, no nĩ tũĩ kũgitĩra aciari aitũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ithuĩ maita maingĩ nĩ tũtigagwo mĩciĩ, aciari aitũ nĩo mathiaga kũrĩa kanitha-inĩ, no nĩ tũronire nĩ marahũrwo na tear gas. Rĩu ona ithuĩ nginya arĩa matarĩ ahonoku nĩ twĩtĩkĩrĩte o Sunday o Sunday nĩ tũrĩhonokaga, twaigua Rigathĩ nĩ agoka tũkahonoka Sunday nĩgetha tũhote gũthiĩ kũgitĩra aciari aitũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ateti aya arĩa aingĩ manyoteire iturwa ngũrani na kĩama kĩa DCP maugĩte marĩ na kĩhoto gĩa gwĩka mĩcemanio bũrũri-inĩ matekũguoyohio, makiuga ona mena mwĩhoko ithurano cia wamũrani nĩ igakorwo na waragania. Nĩ twakorwo na mũcemanio mwega na nĩ twarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra kĩama gitũ hinya. Andũ aingĩ gũkũ Nyandarua nĩ a kĩama kĩa DCP na nĩ twakĩaria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩ launch chapters cia atumia, chapters cia mbeũ njĩthĩ, nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩa DCP andũ nĩ makĩendete na nĩ tũgũkorwo na programs nyingĩ cia gũkorwo tũkĩhe kĩama gĩkĩ. Nĩ harĩ kiumia kĩmwe kana igĩrĩ kĩama gitũ nĩ gĩkwanjĩrĩria ũhoro wa kwandĩkithia amemba a kĩama nĩgetha tũgĩe na party register itũ ya gũkũ Nyandarua, andũ meyandĩkithie nĩgetha makorwo marĩ members a kĩama gitũ, nĩgetha tũgĩthiĩ mbere tũgĩthiĩ gũthura grassroots leaders arĩa megũkorwo magĩtongoria kĩama, tũgĩthiĩ gũthura arĩa megũkorwo magĩtongoria level ya constituency, tũgĩthiĩ na mbere gũthura arĩa megũkorwo marĩ officials a kĩama county, tũgĩkorwo twĩna party register ĩrĩa tũkahũthĩra nĩgetha ĩtũteithie gũgĩthura andũ acio, na more specifically o tũgĩthiĩ na mbere meharĩria-inĩ ma gũgakorwo twĩna wamũrania kana iria ciĩtagwo nomination cina waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.